Riu andu a Gikuyu Ngai amurathime na athie na mbere na kumwika wega. Riu ri ni turariria uhoro wa miena na miena, no kwi maritwa mahuthagirwo wagaria kurania na Githungu ukona nduranyita wega. Ta riu ri iguru na thi, up and down, iguru na thi. Na riu ri ni turi kindu kingi gitagwo rũgongo na kĩanda, uphill na downhill. Nĩ kuga nĩ kũrĩ kĩrĩma igũrũ na nĩ kũrĩ kĩanda. Kwoguo rĩ, tũkĩaria ũhoro wa igũrũ na thĩ nĩ harĩa na haha, no tũkĩaria ũhoro wa rũgongo na kĩanda. Na kĩanda kĩngĩrikĩra mũno nĩ tugaga ngurumo, to kĩanda tu tũkauga ngurumo nĩ ũrĩa ũkĩharũrũkire na kũu kĩanda. Kwoguo rĩ, reke tũmenyage igũrũ na thĩ nĩ up na down, nakuo rũgongo na kĩanda nĩgetha tũgathiaga tũkĩmenyaga maũndũ macio. Na o ũrĩa ngugĩte, kana ndĩramwĩrĩte mũthenya ũngĩ atĩ nĩ kũrĩ ũrĩo na nĩ kũrĩ ũmotho. Maũndũ macio, marĩtwa macio, nginya kũrĩ andũ metagwo marĩtwa macio. Ndwanaigua mũndũ ũretwo Kamotho? Kamotho nĩ kuga nĩ mũndũ wa mwena wa left kana Kîmotho, kũrĩ andũ metagwo Kîmotho kana Kamotho. Rĩu ĩyo no mĩena na mĩena, na no tũgũthiĩ na mbere na kwaria ũhoro wa mĩena na mĩena. Thengiũ mũno na mũrathimwo.